Kuma mwena uriko wa Kenya? Kuma Nyahururu. Nyahururu. All right. Riu ri ni wakinya guku. Ta njira thina ni uriku? Thina no wa muiritu wakwa orire. Muiritu waku akiura? Ekura mwaka uriku? 2016. Aya, 2016. Nenda gucoka ganyandike mohoro maya wega. Thĩinĩ wa studio cia Kameme kayo ka mũingĩ twĩna mũthuri ũgwĩtwo Charles Thombe. Charles Thombe. Charles Thombe Ngari. Kuma itũũra rĩa Nyahururu Maina. Maina. Nyahururu. Mũirĩtu ekũra nĩ ũrĩkũ ũyũ? Atagwo Ruthu Wanjiru. Ruthu Wanjiru. Aya. Uyo mwinake no? Ni mwari. Etagwo Sara Wangari. Wangari we mwega? Ndi mwega. Uhoro waku? Ti moru. Karibu guku kwa Njanjo. Riu ri mami wanyu ate orire ri? Arire 2016 ndi form 1. We form 1. Riu wiki? Riu ndi murenki. Riu we muriku? Na riu mwaciaritwo maigana? Atatu. Muri atatu. All right, ndagĩke mwendera kunyita ugeni mwiroreri wa Kameme TV muthegi wa ruriri. We wi haria uri na kuria uri umenye ni tukwendete na wendo munene muno na ithui ni twambiriirie tuikire karia keri riu. Karibu sana. Riu koguo we igwe wi haria hagiriire no thina mbere na kuhoera andu aria meguku thiini wa tabarira ya Njanjo na thiini wa studio citu twina Ruthu Wanjiru. No niguo we witagwo kairitu witagwo Sara Wangari. Wangari aretha mamu wao niwe Ruth Wanjiru na vava wa Ruth Wanjiru eguku murugwitu Charles Thombe moimete itũũra rĩa Nyahururu kuria kundu gugwitwo Maina. Riu murugwitwo Wangari. Riu mwaciaritwo muri atatu we niwe mukuru? Aciangĩrĩru mahana atia? Umwe form 1 uria nge grade 4. Mamu wanyu ni aikite? All right. Ndagĩka imwe. Riu guka wa ciana? Riu ri Wangari ni wakaigana? Sorry, Wanjiru ni wakaigana? Ni wa gatano. Ni wa gatano. Wanjiru ri niki giguthii na mbere? Riu ri mambite ni muhiku. Magicoka makĩtania na muthuriwe. Maikaraga kuria mwena wa Nyandarua kundu gwitagwo Kĩrĩma-Ngai. Kĩrĩma-Ngai. Agicoka na gwitu mucii. Agacoka iguru agikara Ngari. Agicoka agĩuka gucera guku kwa mwari wa nyina Ruiru. Igũikaraga kwa mwari wa nyina ri riu hau ni horeire. Ni horeire. Hau ni hwageire biu. Riu ri mwari wa nyina ugaga mundu athire atia? Riu mwari wa nyina ugaga no guthii athire ati na matiarakaranĩtie. All right. Riu kuma hĩndĩ ĩyo mũtirĩ mwakiona mũirĩtu wanyu? Tutirĩ twamwona. Na ndũkoretwo wĩ ũndũ mũhũthũ? Ti mũhũthũ tondũ nĩ thiũrũrũkĩte mũno. Gũthiaga ngathii na gũkũ Kĩricũ, ngathii na gũkũ Mambatha. O kũrĩa werũ arĩ? Ũguo. Koguo ndũrĩ wagĩa na kĩhurũko? Aca. Nyineho? Ina. Okay. For 5, it's very simple. Ugere gukorwo wenda ing'otore na uririkane kwa rũciũ gwakorwo na jackpot ya 300,000 Kenya shillings. No kuingira thiini wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ na wina mbeca ciaku o itanyihĩire ciringi 20 kuma 20 kwambata na igũrũ. We uthi wona namba ciaku ithano o match na cia super 5. Singi match ciothe ithano ri ukuhurirwo kira waigirira na maita 10,000. Singi match inya ukuhurirwo kira waigirira na maita 200. Riu ri ukorwo wina kimanjika gya mbeca ciaku ndana we gwingire kuhitukira M-Pesa paybill number 299555 account name wandike ritwa Kameme coke wikire namba ciaku cia munyaka wikire pin wikire kuma ciringi gibao kwambata na iguru kiria ukwenda kuigirira ucoke wikire pin yaku. All right, maundu maku maikara me chonjo na uririkane rucio kwina jackpot ya ciringi 300,000 na ndenda o gukuririkania maundu meri matatu no ni ndenda kuhe
pole na ndihe pole at the same time ni undu wa gutigwo ni tata Fernandetta ni anyina omwe na vava mujiari akuria handu hetagwo Muiri. Tata Fernandetta agathikwo muthenya wa Wednesday o haria Muiri na niwe nyina wa muthuri witagwo Muthe wa Kabando na andu ni maracemania o kuria kwao. Alright, koguo mundu wothe utuigie mundu wothe wa mbare ya njui andu acio othe aria megie mutumia gwitwo Fernandetta Wambui ni wega muririkane mathiko-ini ma Wednesday. Oho ni turaruzire mundu gwitwo ithe wa Mucuku ni Mayanko muthuri wa tata Muthoni arakuire o wiki ino matiganire in fact na muthenya umwe. Rĩu ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩ andũ nĩ maracemania na turacemania harĩa PCEA ya Kahawa West o kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ na mathiko nĩ megũtarĩrio nĩ tũgũtarĩrio mũthenya ũrĩkũ. Alright, haya ikoguo tata Muthoni wĩyũmĩrĩrie na mbarĩ ya Kabando Muthe Kabando mwĩyũmĩrĩrie na Ngai nĩ agwĩka maũndũ mega. Nĩ ndarĩkia matangatho rĩu ndĩrenda gũcoka mwena ũrĩa ũngĩ, no mbere ĩyo ngũririkanie atĩ niĩ rĩu haha ndũgamĩte ndĩna kĩmanjĩka gĩaku gĩa ciringi 300 na wekĩndũ kĩrĩa ũgwĩka niĩ ndirenda ũgonderere. Ndĩrenda wanjĩrĩrie biacara na wambĩrĩrie mũtũrĩre mwerũ thĩinĩ wa mwaka ũyũ mwerũ. Tũgĩkinya December we ũgakoragwo ũgĩtaranĩrio na millionaire. Andũ arĩa metagwo millionaire we onawe wotaranĩrio nao na nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. Mbeca ici no ikwanjĩrĩrie biacara ta ya muthemba wa saloon Kĩnyũthi, no wambĩrĩrie kwendia nguo, no wambĩrĩrie kwendia spare parts cia nduthi, no wambĩrĩrie cereals, no wambĩrĩrie transport ũngĩgũra kaumba gaku wambĩrĩrie wĩyandĩke. Options nĩ nyingĩ mũno. Wĩna mbeca maũndũ ma gwĩka nĩ maingĩ mũno. Rĩu nĩkĩo ndĩrenda kwĩra o igana rĩa kwĩyandĩkithia narĩo. Na ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia noguo mĩeke yaku ĩrathiĩ ĩkĩongererekaga. Ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 605566. Ũkwandĩka harĩa ha paybill number 605566. Account name wandĩke rĩtwa kameme amount wĩkĩra igana rĩmwe. Kajim nĩ njũĩ nĩ ũkũharũrũkia paybill number ĩyo nĩ 605566. Account name wandĩke rĩtwa kameme amount wĩkĩre igana rĩmwe maũndũ maku maikare me chonjo. Chalo tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ twakorwo andũ nĩ manyita ũhoro wĩgiĩ paybill number ĩyo. Ndĩrenda ũchangamke, ndĩrenda wanjĩrĩrie mwaka na maũndũ merũ. Akorwo we ndũrĩ wacihiũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo nĩwe ũgũcihiũkĩra 605566 nĩ ũkũharĩrũkĩrio paybill number ĩyo nĩ mũndũ gwĩtwo Kajim thĩinĩ wa screen ya Kameme TV. Haya na wayo 605566. Account name Kameme amount kĩra igana rĩmwe. Manyita ndeto tũcoke mwena ũrĩa. Rĩu rĩ ithe wa Wanjirũ nĩ njũĩ maũndũ nĩ maritũ no mũtũrĩre ndũkoretwo wĩ mũhũthũ na kũgĩa na kĩagago mũkĩroraga gate-inĩ kana mũndũ nĩ akoima na njĩra na rĩngĩ wahũrĩrwo thimũ nĩ namba ũtoĩ ũgathitũka ũgeciria nĩ riboti. Wangarĩ we nawe mũtũrĩre ũkoretwo wahana atĩa mũtarĩ na mamu wanyu? Ti mũhũthũ, nĩ mũritũ. Na kũrigwo na kũmaka mamu wanyu athire kũ? Ũngĩenda atĩa? Ingĩenda kũmuona na ndĩmwĩre acoke mũciĩ, nĩtũmũmicĩte mũno. Mũtige kũherithĩka meciria na ngoro. Guka we ũngĩenda atĩa? Niĩ ndingiuga nani no acoke mũciĩ tondũ na tũtiakĩhĩtanĩtie nake na no tũkoragwo tũkĩmwendete. Acoke mũciĩ ithe nĩ gwethwo ciĩragwo tige kwagaga. Ndĩrenda ũmwĩte ũmwarĩrie wĩ hau tondũ nĩ njũĩ nĩ aratũona nĩ aratũigua. We Ruth Wanjirũ wa Thũmbĩ, nĩndakũhoya ũcoke mũciĩ tondũ tũtiakĩrakaranĩtie, twarakaranĩtie na mwarĩ wa nyũkwa
na rĩu no tũkoragwo tũrĩ na kĩeha na nĩ tũrĩ na ciagago nyingĩ mũno ona tondũ tũtionaga rĩu koguo nĩ twagũthaitha ũcoke mũciĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Wangari arĩria mamu wanyu. Nĩwe mamu wa Njirũ. Handũ hothe ũngĩkorwo ũrĩ nĩ njũĩ nĩ ũranyona. Ndĩrenda gũkwĩra ũcoke mũciĩ, nĩtũkũmicĩte mũno na no tũkwendete. Ũrĩa wakũhete irio tũkũrekeire ithuothe, gũtirĩ mũndũ wĩna kĩũndũ nawe. Ndakũhoya ũcoke mũciĩ. Wanjirũ niĩ korwo nĩ niĩ wĩna gũcoka mũciĩ, thĩna ndũrĩaga. Mbatha nĩwe ĩrĩaga. Mbatha nĩ thĩna, nĩguo nderagwo nĩ mũtigairĩ maitũ. Thĩna nĩ umagwo. Wanjirũ coka mũciĩ. Mwĩna mbica ya Wanjirũ ĩhau. Na Wanjirũ mwarĩguo haha, mwarĩguo nĩ arĩkirie form 4. Nĩkorwo nĩwe no gũka. Githĩ tiguo Wangari? Acoke mũke mwĩbange githĩ tiguo? Na tondũ ndiona nehire githĩ ndũkũhota ona gũthiĩ ibarũa ciaku. Arĩigĩra na ũrorere angĩka wega. Nĩ tũkũhũthĩra. Nyite na mũthenya. Ũcio nĩwe thĩinĩ wa Facebook nĩwe mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ. Wanjirũ coka mũciĩ. Thĩna nĩ umagwo. Mũndũ ũgwĩtwo Mũigai wa Njoroge oigire korwo thĩna nĩ gabuti no kwĩyaũra angĩkeyaũra. No ngũririkanie atĩ thĩna no ta gabuti kau. Ngai nĩ ateithagia mũndũ ũgakeyaũra. Mũthee, rĩu nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo hinyĩrĩrĩkĩire nginya kĩmeciria na kĩmwĩrĩ. Mũno na mbia. Na rĩu kĩrĩa tũgwĩka ithuĩ tũkũruta wĩra ũcio na gũtirĩ kĩndũ tũgũkũrĩhia. Githĩ tiguo? Githĩ hau ti hega? Ndiĩ no mwana tũgagwĩtĩra. Wanjirũ coka mũciĩ. Alright. Rĩu rĩ, Wangari, mũgĩe na mwaka mwerũ mwega. Ũndũ ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, ũrũgame wega na wĩkĩre kĩo na ũkorwo na matua marũngĩrĩru wega, ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, we nĩwe mwana, ithe tiwe mwana mũkũrũ, ũrũgamĩrĩre mũciĩ ũcio wa mamu wanyu. Na nona moko macio maku merĩ ũguo, teka moko macio maku, ona moko macio gũtirĩ kĩndũ mbeca matangĩhutia, no mahutie nginya millions and millions of money. Wa moko maku tũmarathĩre, twarathĩra moko ma mũirĩtu ũyũ wĩtagwo Wangari. Ngai ũtuĩke wa kũrathima wĩra moko make. Reke mũthamaki mwega mũhingũrĩre mĩrango na njĩra, atuĩke gĩtugĩ kĩa mũciĩ ũcio. Mwerũhĩrie mũtũrĩre, mũhe mũtũrĩre mwerũ, na nyina harĩa arĩ atuĩke wa kũhutio acoke. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twanatwĩtĩkia. Amen. Amen. Rĩu rĩ, guka rĩrĩa mũcoke mwena ũrĩa kwĩna Ngai nĩ ekũmwĩra ũrĩa arenda twĩke na Ngai nĩ egũkũrathima. Githĩ tiguo? Andũ a kũrĩa Maina rĩ makĩgeithĩke. Nĩ ũthiaga kanitha? Batha wanyu nĩ ũĩ nũ? Ũyũ batha wanyu etagwo Batha Rũnji. Rũnji. Batha Rũnji no ageithio nĩ mũciriko ũmwe waku kuma gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ marokire tene mwaimĩte kũrĩa Maina Nyahururu. Ngai akũrathime. Rĩu Maina rĩ nĩ hakuhĩ na gũgwĩtwo Mboyo? Mboyo nĩ kũraihu. Okay. Mboyo nĩ ũgĩthiĩ na Nyĩrĩ. Ithuĩ tũrĩ hau hau njĩrĩ no ũgĩthiĩ na Ngarua. Okay. Sawa Ngai amũrathime na mwĩke wega. Twĩ gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ talo nĩ twarĩkania nacio na ndĩrenda tu o kuga nĩ tũkenetio nĩ ũnyitanĩri wanyu mwaka ũcio ũrathirire, mĩaka wethirĩte thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo na mũtirĩ mwatũrekia. Ngai twarwo mũrathima na amwĩke wega. Na ngũririkanie atĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa thoko ya Haulo rĩu nĩ ĩcikĩte thing'a nĩ tondũ kwĩna Probox ya 2015. Probox ĩno ngũririkanie nĩ ya mũigana ũmĩendetie raithi mũno nĩ kuma ciringi 850. Ũyũ nĩ gũtemenga. No nĩ kĩndũ nĩ worth 1 million or 1.1 million. Na ngũririkanie Probox ĩno ĩkuo ũndũ ũrĩa ũgwĩka waingĩra thĩinĩ wa thoko kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 77892 account name wandĩke rĩtwa ka ũcoke wĩkĩre bid yaku harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 40 wĩkĩre pin yaku weterere ka message nĩ gegũka. Message ĩngĩoka wĩrĩtwo atĩ
bid yaku niyo most unique gwiraga riu hau we uhoe Ngai wire Ngai gutikagie mundu ugwiciria uhoro wa bid yo wekira riu we ni ucoka ukahurirwo thimu. How low can you go? Probox na wayo ndenda agenia ciange akwa maigire na niguo tutwarane nao na nigwenda acokie kiria wega kiria nyamu mubange kamuiria tuthiete mwena uria ungi na message cianyu ndiraciona na message yaku iria wikirire ingotore ndenda umeikie mwena gwitu 0014 menye kana we ni uranyita uhoro. Haya uririkane guku kwina ingotore iria ngwirire shilingi ngiri nginenge 300,000 Kenya shillings. Pay bill number 20605566. Pay bill number 605566. Account name wandike ritwa Kameme amount wikire shilingi 100. Ngwaririe we uranjirorera gukwina mbeca na muturire waku no ucenjie ndienda uikare ugondereire nwe niki ni tondu wa riri maundu maya ni kugeria mundu ageragia ukorwo we niwe muturire waku uracenjia toya thimu yaku thi haria ha M-Pesa. Pay bill number 605566. Account name wandike ritwa Kameme amount wikire 100 maundu maku maikare me chonjo. Bas reu negucoka ngiuka reu draw yekwo reu ninywe ndiroka nginengagira ingotore narwa mwana uri ungi muru gwitwo Chalo ndia tucoke he muthuri murata we mwega ndio mwega uhoro waku ndio mwega ngoyo witagwo ndagwo Peter Kimani kumako Makadara Hamza ndakigwa riu ri guciarwo we wa guciarwo ri 1989 mweri wa mugwanja 89 yes mweri wa mugwanja riu wi haha riu no uretha ni my mom your mom riu ri mamu anyu ri we wanjira witagwo Kimani Peter Kimani. Mamu wanyu nake etagwo Margaret Wanjiru. Mamu mwaciarĩtwo mũraigana? Twe atatu. First born sister. Second born brother na niguo last born. We niwe last born. Mamu wanyu agĩthiĩ waiganaga atĩa? Ndena mĩeri ĩtatũ. Ko wari kanini biũ. We watigirwo kwao? Kwa mukuru, kwa shosh. Shosh uri uciarĩte mamu wanyu? Kuma hĩndĩ ĩyo mamu wanyu akiumagara 3 months. Ũiguaga story atĩ gwathire atĩa? Ndakĩrĩa kũnengera story ndĩ mũndũ mũnene. Ũkĩrwo atĩa? Ro mama yako alipoteanga na alikuwa ameenda kuandikwa kazi. Wapi uko? Hapa huko Australia. Na huyo mtu alikuwa amempeleka kumwandikisha kazi, hata yeye leo hajaonekana. Kwa hivyo mama na huyo jamaa alikuwa anaitwa nani? Alikuwa mimi hata sijawahi hata kuja kujua jina yake. Wakatoweka wao wawili. Walitoweka ngao wawili. After kuzaliwa na ukonda 3 months wakaenda. Sasa maisha imekuwa aje bila mama? Maisha imekuja tu kwa tu sana, nimelelewa tu na shosh bila tu mdama. Ati bila? Mother. Aya. Baba yuko wapi? Baba naye alishapata wife mwingine na akodhika. Huwa mnaonana? Hapana. Tuna mwanake wetwo kele mweta mwanake wetwo Kimani aretha mamu wao Margaret Wanjiru oirwo ekameri 3 ate athie kwandikithio wira industrial area na kuma muthenya ucio mutumia ucio ndacokire. Mundu wetwo Margaret Wanjiru wiku mundu uria mathire nake onake ndarionekana ta guthiaga atia
Na leo Kimani ni ananehire? Kimani ushaoa? Niko na mtoto mmoja lakini wife ako kwao. Wife ako kwao. Ndio yule unaishi na yeye ama? Anaishi na mamake. Ndio mnaonana? Haya. Kimani ni mudhuri na leo haha. Huo mtoto anaitwa nani? Mtoto wangu. Richard. Ni kijana uli name after nani after? After dad. Okay. Yeah. Kimani ni mudhuri na haha na leo ri aretha mamu wao. Leo maundu macio gaguthiaga atia? Na ndĩrenda tu gũkũririkania atĩ Ngai nĩekaga maũndũ marĩa ithuĩ tũtangĩhota gwĩka, na Kimani Ngai no amũteithie, na nĩkĩo kire gũkũ na wĩtĩkio no one mamu wao. Alright. Aya, rĩu kamũiria tũthiĩte mwena wa Kimani ndĩrenda gũkũririkania mwena wa Super 5 kwĩna jackpot ya ciringi 300,000 mũthenya wa rũciũ Sunday. Na ũndũ ũrĩa ũreka no ũndũ mũhũthũ tu, na no kũnyitithania namba ciaku cia mũnyaka cingĩhana na 5 rĩmwe, nĩkĩo rĩtwa Super 5. Ũhũragĩrwo kĩrĩa waigĩra na 10,000, na cingĩhana na 4 ũhũragĩrwo kĩrĩa waigĩra na 200. Rĩu ndĩrenda we ũingĩre kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 299555. Ũcoke harĩa ha account number wikire ritwa kameme, coke wikire namba cia kuire cia munyaka ore cia nicio, ucoke riu wikire ciringi kuma 20 nginya 1,000. Maundu ni super na Super 5. Aya, na ndamenyithio kuria mwena wa Gatundu town kwemia na gutari na thitima, ne no nyende turorerwo thitima ni tondu thitima ni cio ndo marutaga wira nacio. Alright. Haya, geithie mundu ugwitwo Mwaniki, na Mwaniki Eliud Mwaniki, na report yaku ni ndamiamukira, ni tugukorwo tugikwariria tukirikia show. Riu ndurenda we wike rĩu we ũkĩambĩrĩria mwaka, ndĩrenda we wambĩrĩrie wĩna mbeca cingĩkũhe capital ya gwĩka maũndũ. Angĩkorwo he kamũgaka ũrenda gwaka karemeire ũrĩkie, he kaburoti ũrenda kũgũra ũgũre, he gabiacara ũrenda kwambĩrĩria wambĩrĩrie, school fees ũtarĩhĩte ũrĩhe, maũndũ maigana ũna ndĩrenda we wĩbange. Angĩkorwo rĩngĩ nĩ ũrenda kwambĩrĩria rĩrĩ tũnyamũ tũtũ twĩtagwo twa Uber, no wĩna ciringi 300 no ũthiĩ twarĩre kwa mũndũ ta Mwangi wa A+ kana thĩ kũrĩa kũngĩ, ũthiĩ ũigĩrĩre ũrĩhage o tũnini wĩ ũkĩrutaga wĩra, no ũgũre nduthi 3 wambĩrĩrie wĩra ũrĩhagĩrwo mbeca o mũthenya 1,000. Nona ĩni o mũthenya we ũikare oro hau ũguo. Rĩu ndĩrenda we wĩke rĩ, ndĩrenda wĩchangamke. Paybill number nĩ ndĩrenda gũkũnengera 605566. Very simple. Ndĩrenda ũturanĩrwo na arĩa makoretwo maomokete, onawe ũinage rwĩmbo rwa ũtoria. Yes, gana rĩaku ũrĩoe ũrĩkĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 605566. 605566, account name Kameme. Maũndũ maku maikare mechonjo, na no kwagĩrĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ nĩ njũĩ ũguo. Rĩu rĩ charo ndĩrenda rĩu rĩ, andũ a nĩ njũĩ nĩ manyita ũhoro ũcio rĩ, rĩu tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, na mũhana wega mũno mwĩ smart few. Nĩ harĩa rĩu tũtangĩtĩkĩrio kũmũmũrĩka tondũ no inyuĩ mũramũrĩka na kamera mko chonjo. Mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ ũgwĩtwo Kimani ndagũkũhe kanya. Nataka tuongelesha Martha, mwambie ushakuwa mtu mkubwa na ungependa kumuona, si ndio? Mnaweza tu mask kidogo akuone. Atibu haruki roho bas ongelesha Martha pale. Sokia leo kiria, sokia leo mask yako leo. Kama umetazama ile kamera, si ndio? Mom shakuwa mkubwa. Angekuona tu. Mwambie mom Margaret Wanjiru hivyo. Mom kama Margaret Wanjiru sijai kuona na sijai kujua, ngamba tu God willing aje tu kuona. Nashukuru. Mwambie wewe ni kijana wake anaitwa Kimani. Mimi kijana wako anaitwa Peter Kimani. Wale wengine bado wako. Shosho yuko. Shosho yuko Shagu. Wapi? Murang'a. Okay. Sasa Kimani,
Yes. Urenda coke mwena uria ungi kwena ugari. Mukiaranirie nake ni agukira uria tugubangana. Wele wikira ko uria makandara. Njikaraga makandara. Kuu ni kuo muthondekagira sheng. Riu thimu mumitaga atia? Tenje. Okay. Ine giki ebia. Do ama afere. Afere ama do. Afere. Haya ATV teria. Mbulu. Jehova Ngai. Irio. Keroma. Haya. Riu ri ndi ugucoka mwena uria ungi ndiri gwetha wambe ubunditha ngiruge ucio ndio. Sawa. Mutumia au usema huyu ni wife yangu, mundu aigaga atia? Huyu ni monyiko wangu. Monyiko wangu. Monyiko. Kisha tu hapo. Haya. Thank you so much mundu gwitoke manithie mwana uri ungi. Mimi najua siku moja nitugacemanie na mamu wanyu. Hiyo shengi imeiva. Monyiko. Alright. Iyo ni lugha ya mtaa na ni wega kumi embrace tondu uguo niguo maragia na uguo niguo kwa maragia na Monyiko. Chano wewe ushapata Monyiko? Kabisa. Ndenda gukuririkania riu ndina mugeni ungi na kioroka na muthuri umete kuria mwena wa Muthithi na karibu sana Njenga baba weke uguo na riboti ya kugambia pass no kamwiria Njenga agambie era ukuririkania ati thoko ya Haulo Njenga no nire maundu maria mekwa Haulo thoko ya Haulo kwina a brand new Probox 2015 eno kindu kiria ndirenda we wike just imagine ni nyamu ungiendia ona wendetie raithi fiu ni kindu 850 no le price yayo ni kindu 1.1 million no ngiuga ni ukumiharia ni uguo kuhana ndenda we uigire thiini wa thoko ya Haulo we oere ngari na ni ciringi kuigate uragata gatigiti gaku na ciringi 40 undu uria ugwika we ni kuingira Haulo kwitukira M-Pesa paybill number 77892 account name wandike kiugo ka ucoke wikire bid yaku ha amount wikire ciringi 40 bas wewe terere Probox ni wayo 2015 ne ngari njega riu dina ta kumuria ngari gitagwo atia twero mutumia wa mundu etagwo Monyiko thimu itagwo Tenje area twero atia itagwo atia Mbulu yani Mbulu all right no gutaga kuririkania atiri no wone ngari thiini wa Haulo na uguo niguo gukihana Haulo can you go haya Njenga ni ndandetera murugamirire kuria irokete we ni urari kuo na oni marokite na kurino ngi marari na kurino na inyui mutarakinyete ni turamurugamirire wega na kurari oro kwega riu ri yes we mwega muthea ndi mwega uhoro waku ndi mwega uyu muthuri oimite kuria kundu gugwitwo Muthithi na no gwiciria ni moyaine na ndano uyu atuthomera mohoro kamwire tucokete mwena uria wa muthuri wa Muthithi wa ndenda tu website ciaku ni ugwika ati thau no na Njenga riu ngithio wina ciringi 300 riu wigirire ka deposit gakari ka wenda kenda kaima mbia cigana milioni imwe riu no hote gwika ati gucokaniriria no ngenda gaguo ho wa keriri gatari kahuthiku muno rio na wina matano ni ugwika ati ni ukuona anyway kwendaga kuga atiri there is a chance we ukorwo we mwenyewe ukigia na mbeca ciringi 300 ici no ugure ng'ombe ciaku ta 2 kana 3 ici no uige wira wa kureithia nguku ici no uige biashara nene ugutura uriagira kumanagia na hau we rwimbo rwa thina ruthire ukwenda atia ke ngwire mundu ni kugeria geragia waigana ria kurikire thiini wa M-Pesa paybill number 605566 paybill number 605566 account name andika ritwa Kameme amount wikire igana rimwe hau hangiri
ndugitigire Ngai mbeca kiriwe irakora paybill number ni wayo ndukanetikire gukua ni thina kwina machance ni muturire waku no ucenjie chano ni tuthie kuria mwana wa Muthithi kwerwa atia mundu wa Muthithi ni kwega biũ witagwo u njitagwo Gabriel Kariuki Kariuki kwari mwarimu ndari mwarimu yaritaire last year July 1st mwathomithagia ki ndathomithagia mathabu riu ri mundu wa wathomithagia mathabu no ndikane etagwo Mr Kamau na riu anga ni atuikire pastor ona ni ngoragwo ndi pastor still koguo mwarimu wa mathabu arikagiriria gukorwo pastor ona ngithomithia ndirari pastor urari pastor wambirie guthomithania ri 1988 hindi giboko kiari kuo kiari kuo na muraninire giboko niki kana kiri o kuo uratuikire ni undu wa ihoto cia mwana we ukirora uguo wita mwarimu wita muciari ri ni kura turora kana ni njira tugerete njega ni kuvatara ikoro kihono kirorwo ona akona hingo no kiarorago ndirona turorete njira njega ati ciana ndironire cia muhuhu high school cioima cirathie na irandikira headmaster message iramwira weri ndugatinde ugituria tugacoka ri ni tugukwira riu ni gukoretwo na maundu ta macio muno twehere mwena ucio riu ri niki gia kurehe guku ndoka guku ni undu wa my brother witagwo Richard Gikunju worire 2017 mweri wa Mei ni akoretwo ari na thina wa meciria ona ni athecagwo cindano o mweri no riu na muikarire wake wari we akoragwo muikarire wa guthie no ni athiaga na agacoka akarera nje akoimagara ringi agoka hwaini agakoma no riu 2017 muthenya umwe Mei yuka guthira athire na ndacokire na riu nikio tureta mundu gwitwo Gikunju Richard Gikunju ni akoretwo na family asa aciari a Gikunju aciari aitu my mother passed 2001 na my father 2005 koguo riu we riu nawe urarumbuania na Gikunju riu nie ngoragwo ngirumbuania nake kana family Gikunju arwarite ri meciria Gikunju tuge twathomire hingo imwe na tukire kiuma thukuru ni ndoimire 78 mbere yake for primary school we ni athire na ni acokerete koguo arekirie 79 ndari muru no miaka-ine ya 80s akiambiria guthukirwo ni hakiri ukone na kaundu ora behave 80s mwisho akiambiria kurega kwithamba riu 90s kiambiriria ni twa discover na thina wa meciria na tukiadvise aheagwo dawa koguo mid 90s ni riambiririe guthecwo dawa ya meciria agithii uguo agithii athukanite agitiga gwithamba akiuga na wira ndakuruta riu wira wake wari wa guthie agicoka kiya na tumathina turonania ena psychological problem ugacokia nginya hau psychological problem riu kahinda kau athire 2017 akoretwo ari na thina ucio na ni athecagwo dawa o mweri na unfortunately that month kiume kiria o disappear ni kiagirirwo ni guthecwo kia mweri ucio alright pole sana so in short mundu gwitwo Gikunju nena thina wa meciria alright na nikio tukiri guku kwa janjo ndenda we gukuririkania we uratuthikiriria na we uratwirorera ati muthenya wa umuthi ni muthenya wa Saturday na ni janjo na ndenda tu unyitanire hamwe na ithui na family cia andu aya me guku
ukera ngai kaundu ni tondu wao riu ri Gikunju ni orire Gikunju ni brother ya mundu gwitwo Kariuki mwalimu Kariuki kana pastor Kariuki na ni njui gutiri undu uremaga ngai na riu ndenda twike neto kwariria Gikunju na tondu gutiri undu uremaga haya riu ri we ndenda wigire thiini wa haulu thaici kwitukira M-Pesa paybill number 777-892 account name wandike ritwa ka ucoke wikire bid yaku riu ri ucoke haria ha amount wikire ciringi 40 pro box ni ndiragwitira ino no ikorwo igiguteithia muturire-ini waku how low can you go haya tucoke mwena uria brother ya Gikunju bwana pastor Kimani Kariuki sorry hujagia na kanitha uriko Deliverance Church ni undu mwega riu ri ndirenda waririe mundu gwitwo Gikunju na we ni njui ni uwi hinya wa spoken word riu hau we mutungatiri ni njui ni uyu guo na ni tondu ciugo ciario ni ciumbaga maundu maria matoimaho riu ndenda wiki uguo na njira ya witikio korora kamera iria ariria Gikunju it doesn't matter a situation iriku no mugambo cio ni ukumukinyira Richard Gikunju my brother na my brother uria anumirire ni gukuria o hari uri ungikora ni uranjigua kana ni uranyona kwa inoro kana we guku ni gwa kameme gwa kameme sorry kana gwa kameme kana we ungikorwo ni uyi Gikunju kana wana muona ni gikuria umenyithie nie kana umenyithanie guku kwa ino gwa Kameme TV kana Kameme FM hari to ni tumwagite muno miaka 5 na ni turaigwa ta family tutaiganire tutari nake kwa Gikunju hari uri kana we uraji Gikunju hari uri wakora ni uranyana kana uigue tafadhali geria waranirie na family yaku na makiria nie Gabriel Kariuki alright mundu gwitwo Gikunju haria uratoigua ni njui ni wanyita mugambo ucio Gikunju we wiha we kuria uri na haria uri na gekohe mundu uiguite kana mundu we Gikunju please arania na ithui na nitukumugira kuria ari na ni njui Ngai ni awika maundu mega mutungatiri ni njui Ngai ni aigua na mugambo ucio ni ukuruta wira riu we uri hari uratuthikiriria ni ndenda guthie kuheana jenga tume ina tume tuthi tukaheane indo cia haulu no mbere yo ndenda gugutiga toru ndenda guka kuhea kwambiria kuheana ing'otore riu ri we andu makiheo ing'otore ri ndugikorwo onawe wiho andu makiheo ing'otore onawe ni ngwenda ukorwo onawe ukineo ing'otore no ri mundu ekaga atiriri mundu agethaga kuria ahandite riu ndenda we uhande tha ici ngicoka ukorwo we mutaratara akuheo mbeca ciringi 300 ndenda Januari yaku kana mwaka uyu wambiririe na kuguru kwega riu ndenda wike ri igira thiini wa M-Pesa paybill number 50 guthomere paybill number no neo etagwo 605566 605566 account name Kameme amount igana rimwe niwe weroka 605566 account name ndikari to Kameme amount wekira igana rimwe ndiroka riu kunengera ing'otore jenga